Mĩaraho ya wetatũ itũũra-inĩ rĩa Gĩacuma na Rumoro gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari a gũkũ monganĩte gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ metĩtie gĩikaro na mũnini wa cibũ gũkũ kũrũmĩra kuongerereka kwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba. Magĩtetia cibũ ũyũ nĩ gũtũũra mahũraga riboti cia kwĩhĩrĩria gwa kũiywo kwa indo ciao mũthenya na ũtukũ na igacoka kwaga kuoneka ona thengia wao kuorota mwĩkwĩrwo wa ũici ũcio. Mamũnegenetie nĩ honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũhũthĩrĩria mateta mao. Nĩndeirwo mbũri, nĩndeirwo nyũmba na mũici ndanyita rĩ, mũici wa mbũri ndianyitire, no mũici wa nyũmba ndanyita rĩ, ndamũkorire na indo gwake mũciĩ na tũkĩgĩra na Land Cruiser. Gũcoka gũtwara harĩa station na Rumoro rĩ, cira wakwa nĩ worĩire. Rota niĩ mwaka mũthiru njĩte kũu ndairwo mbũri 10. Ciũka ikĩrutwo mbũri 10 na igĩthiĩ. Ngĩrwo wona thiĩ mũraigua suspect mũke mũtwĩre. Wona? Ũhoro ũcio wathiĩ ũthirĩra. Nĩ ngoretwo ngĩiywo ng'ondu irĩ gĩthaka-inĩ njohete na mĩkanda. Na no njiĩtwo nginya iria ndaiga harĩa bara njetereire ngari ĩrĩa ĩgũkaga gũkua. Nĩ ciĩko marauga imatigĩte na guoya wa gũthĩna makĩhithũria mararaga matarĩ toro makĩrangĩra ngũkũ mbũri na ng'ombe ciao iria itarahũmũkio nĩ ekinaĩ acio. Nĩ ũmaramari marekũĩra gũkorwo ũgĩtabanio ũnyitanĩri-inĩ na endia a nyama mwena ũyũ. Nĩ tũmenyete mbũri ithĩnjagwo ũtukũ, andũ makarokia thĩinĩ wa ithĩnjĩro, makaroka makũhũrĩrwo mũhũ. Koguo ndũkamenya ndiru ĩkoragwo na arĩa mathĩnjaga kũrĩa, arĩa mathĩnja ithĩnjĩro. Mbũri mbũri ĩgĩkorwo ũkona mũndũ mbũri nĩ ĩthĩnjĩirwo mũciĩ atona ithandũkũ makarokia kũrĩa tene mũno. Atĩ wona ũngĩthiĩ gũcaria mbũri ciaku ndũgũciona. Rĩrĩa wakoma ndũramenya nĩa maroka ũtukũ, na ũgakoragwo na andũ aingĩ rĩu matikomaga tondũ ndũramenya wakoma kana indo ciaku nĩ igũthiĩ ũtukũ ũcio. Koguo no twende kũhoya nĩ tondũ wa insecurity ĩrĩa ĩgĩte itũũra rĩrĩ, no twende kũhoya thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtegera mũtego njama ĩrĩa ĩratabania ngero ici, amu ona gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa nĩ mũtumia wa itũũra rĩrĩ na gũcoka kũrekio gwake gũkoretwo gũkĩmaima thayũ wa ngoro. Na nĩ ma nĩ atwarirwo igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩacuma na Rumoro Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.